Mwiroreri wa Karavishoni ya Kameme TV amukira ngeithi ciakwa hwaina wa muthenya wa umuthi na ni mwihoko wakwa munene ati uri na muthenya mwega na watindia wega umuthi na ihinda ria gukurehera maria mothe twatinda tugikumathira thiini wa ikereka ritu ria mohoro matura-ini na mbere ya twambiriirie reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhaririirie. Hamwe na maria tukuhaririirie mohoro matura-ini. Murugamiriri wa bajeti ya bururi Margaret Nyakango kuhithuria ni athinyiriirio gwikira thairi bajeti-ini ya mahuthiro matahitukitio ni bunge ni uria wari minister wa kigina Ukuru Yatani. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gukirira speaker wa bunge ya Senate ni kwaga gukinyaniria mogaruruku maria ngwataniro eno yatabanirio utongoria-ini wa aria nini bunge-ini ino. Na ndeto ya kiehani ati muthuri umwe ni oragire mutumia wake itura-ini ria Race Course county-ini ya Naikuru mathaa-ini ma miaraho ya umuthi. Mwathiriri na njira ya ciiko thiini wa ikereka riri etagwo Wagaki wa Muthoni niwe tugukorwo tugiteithania nake na no ukorwo ugiturumirira kuhitukira njira citiganite wambiriirie na Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimo Joseph Twitter @Kameme TV Kenya @Gishimo Joseph 1 tukorwo tukiaraniria na tutwarane hamwe thiini wa ikereka riri. Tukambiriria uria wari minister wa ugitiri wa thiini thirikari-ini ya President Uhuru Kenyatta Dagitari Fred Matiang'i ni arekereirio na ni thutha wa kuhungwo mahuri gwa kahinda ka mathaa 8 kuringana na DCI. Matiang'i eguthitangirwo mahitia meri aria ni hamwe na kubanga kuna watho na kuheana ndeto citari na uma. Ora Ndung'u ni auma thiini wa wabici cia DCI na tuhaririria riboti ino. Thaa 2:15 wabici-ini cia DCI. Muthafara wa uria wari minister wa ugitiri wa thiini Dagitari Fred Matiang'i, mawakiri 12 makuruhanetie Danstan Omari, seneta wa Nyamira Okongo Mogeni na atongoria athure kaunti-ini ya Kisii magarire Matiang'i nginya giikaro-ini kia DCI indi yahungirwo mahuri mathaa-ini ma thaa 3:30. The DCI officers came to see us, 6 of them at around 9:30. They interrogated the CS for exactly around 10 minutes. The questions they were asking were related to his properties, and we completely advised the CS not to respond to anything outside what the summons were. Essentially, the DCI detained Dr. Matiang'i and us as the lawyers for those many hours because we do not have the leave to live. It is only much later that then now they came with the cautionary statements charging our client, saying they intend to charge him under Section 23 of the Computer Cyber Crimes Act and Section 317 of the Penal Code. There are no serious charges but allegations. We are convinced as the legal team that what is going on here is a vendetta. What we are talking about is vindictiveness. What we are talking about is vengeance by William Ruto and his Kenya Kwanza team. Kurerikana thitango iria ihaririirio Matiang'i ni gubanga kuna watho na kuheana maheni ndeto-ini ciigie mugururio uria wirikanite watabanirio gwake mucii Karen, mugururio uria DCI maugite wari mubango wa Matiang'i noti borithi. They tried to get that logo, that famous DCI logo of petty thieves, to put on the CS. We objected vehemently and almost exchanged blows. It is not provided for under any law. It has been declared illegal and unconstitutional by Justice Kimaru. When you think you are mistreating Dr. Matiang'i as a person, you are actually not mistreating him. You are lowering the standing of the office he held. And you are lowering the standing of our country, even in the eyes of foreigners. Kuona Matiang'i danacokia ciuria cigemaine na utonga wake, ikaro giki ni kigagaire mbutu iria ikumuhungaga mahuri ikiuga yetereire mwerekera. So the question was, are you taking Waziri to court? They said they are not taking Waziri to court today. So what then remains is that it is a date when they will present the charge sheet before the court
and we shall present Waziri before that court. Thaa inyanya thutha ucio mutongoria wa Azimio Raila Odinga uria wikinyire giikaro-ini giki ni ameneria thirikari ya President Ruto iria augite no kwirihiria irarongoreria. We thought we were already past these kind of things. These are the old methods that were used by the ancient regime, which we thought we had discarded, but they're coming back. It means that Kenyans must be prepared for worse things to happen. But I just want to say, Kenyans will not accept this kind of rule. Matiang'i arekereirio thutha wa mathaa manana kuria oho eritwo no etwo acokie ciuria cigemaine na thitango mbere ya muthenya wa gukinywo igoti-ini uhaririirio. Iribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana na icio cia Matiang'i, murugamiriri wa bajeti ya bururi Margaret Nyakango riu ni ahithuritie ati uria athing'iririo kuhitukia kurekererio kwa muigana wa ciringi bilioni 15 thiku nini mbere ya githurano kinene kia mwaka muhituku cia gukorwo makigura kambuni ya Telcom oro umwe na kuriha tabarira citiganite cia ukuria ona itahitukitio ni bunge ya bururi. Nyakango uria uma mbere ya kamiti ya bunge igie guthikiriria mateta ma muingi ni ahithuritie uria wari minister wa kigina Ukuru Yatani amuthing'iririe kuhitukia kurekererio kwa kigina giki ona thengia wake kugeria kuregana na undu ucio. Mwara wa Gunya na riboti makiria. Murugamiriri wa bajeti ya bururi Margaret Nyakango ekinyirie mbere ya kamiti ya bunge igie guthikiriria mateta ma muingi megie uhuthiri wa kigina kia muingi kurumirira irua ria Stephen Mutoro akienda ataririe kiria giatumirie ahitukie kurekererio gwa kigina kia muingi mbere ya kuhitukio ni bunge ya bururi. Nyakango akihuthira mweke ni ahithuririo ria thing'iriirio gwikira kirore kurekererio kwa makiria ma ciringi bilioni 15 cia muingi. Ithathatu cia thirikari kugura kambuni ya Telcom na icio ingi cia gutabania marihi tabarira-ini itiganite cia uthii wa na mbere. And the reason extended by the National Treasury was that it was to cater for the exit of Helios investment in Telcom Kenya Limited. But this again was a big controversy, and I sought to see the resolutions which meeting had approved this, and there were basically no minutes, but I was given a contract document. Kuringana na wira uria temanirie mbere ya kamiti no Nyakango atariirie uria wari minister wa kigina bururi-ini Ukuru Yatani amuthing'iririe kuhitukia kigina giki ona thengia wa gukorwo gitahitukitio ni bunge ya bururi kuria mwirire terere kuhurirwo thimu ni uria wari President Uhuru Kenyatta agikorwo ni angiangathirie kuhitukia kigina giki. That office was created to stop all the nonsense that was going on in Treasury. So your question is pertinent. If you see something is not proper, I think my understanding is that you can stop it. You are the controller of budget. That must come out very clearly. So in all these instances, you had a chance to stop it. It is very clear to the country and to us. There are some gray areas. There are some gaps which are being exploited, and some end up having you put under pressure to approve for something you honestly feel you should not have approved. From where I sit, I have to use a lot of discretion. And I'm also human. When I'm under threat, I have to self-preserve, like you have seen. So you cannot say that if I see this, it's a black and white yes or it is a no. There are so many things that you will weigh before then you arrive at that final decision. Nyakango ningi ni akireire nganja muigana wa ciringi bilioni 27 iria ciahitukirio ta marihi ma gubacirira thogora wa mutu bururi-ini. Akiuga na ibatie gutabanirio uthuthuria kuona watho ndwarumirirwo wega, akiuga ministry ya kigina ikoretwo na mutugo wa gwika maundu mugaru na watho kuona nginya ni thondekaga bajeti ona bururi utari na mbeca cia gukinyaniria bajeti iyo. No, I did not have questions on the maize flour subsidy because on the face of it, it appeared like a noble idea. Everybody could see that the prices of maize flour had gone up, so we were all hoping that the prices would go down, although we never really saw the cheap flour. I don't know where it was, but that's not something I can verify.
iguru ria Mayanya Kang'o riu arenda kumbwo watho wa guthaitira wabici yake kumana na kuingirirwo ta uria akoretwo ari mutugo undu umwe na wa guthaitira kungumio gwa kigina kia muingi akiuga tabarira imwe ta cia mbiraru ihuthikaga na ungumania uyu tondu itithurimagwo. But what I am saying, and which I still repeat, Chair, is that there are loopholes within this law which need to be assessed. And my office needs to be protected. Girivotara Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya. Thank you. Riboti ya Mwaura Wagunya mururu wa Kameme TV niwe gukorwo igitutwara thiini wa kahinda ga guikiria ngehoka no turatwara na wega thiini wa mohoro matura-ini tugathie kuraihu na ndiracokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, Put out in history. thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia. and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. My name is Lucy. I am a chef and I have joined the movement. Jina langu ni Coletta, mimi ni mama mboga and I've joined the movement. Turanirwo kiungano-ini kia aria matheremete kuhitukira kambuni ya Optiven. Properties ya Optiven cikoragwo na value addition ta mai, thitima, barabara haririe wega, solar street lights na mangĩ maingĩ. Na to ũguo tu, no wĩgũrĩre buroti yaku o kahora kahora, hatarĩ na kũhũma kũingĩ. O warĩha ciringi 300 harĩ buroti o yothe ya Optiven, nĩtũragũcokeria 4,000 cirĩ ta cashback. Tuhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Twina ndũmĩrĩri njega kũrĩ we mũroreri wa Kameme TV. Rĩu no amũkĩre ũmemerekia mũkinyanĩru wa ĩmwe kwa ĩmwe wa Kameme TV kũhĩtũkĩra mũtambo wa PAN. Na mambo itakuwa namna hiyo. Nĩguo gũkenera mwago ũyũ ũrabatara gũscan TV yaku. Ũthiĩ na mbere gũkenera mwago mũkinyanĩru kuma ceceni-inĩ ya Kameme TV. Welcome, welcome, welcome. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũcagũra television ya Kameme wendete hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga nĩ okĩrĩire speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi nĩ kũhingĩrĩria mogarũrũku marĩa ũtongoria wa ngwatanĩro ĩno ĩrĩga gũtabania bunge-inĩ ya Senate. Akĩaria thutha wa gũcera cikaro-inĩ cia bunge ũmũthĩ, Odinga oigĩte Kingi ndarĩ na mahinya ma kũhingĩrĩria wendi kana ũtongoria wa ciama bunge-inĩ cierĩ. Makĩhanĩkaga mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nake nĩ ahete mũkana arĩa othe marageria kũharagania kĩama kĩa Jubilee agĩkinyĩrĩria ũyũ nĩ ũndũ ũtekũhotekeka ona hanini. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩa mbere rĩa Raila Odinga cikaro-inĩ cia bunge kuma rĩrĩa gĩthurano kĩnene gĩatabanirio, ũmũthĩ agĩcemania na atongoria a arĩa anini bunge-inĩ ya bũrũri na Senate. Akĩaria na andĩki a mohoro, Raila nĩ ang'etheire ndũgamano ĩrĩa ĩrĩga bunge-inĩ ya Senate ciumia 2 hĩtũku thutha wa Speaker Amason Kingi kũrega gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa ũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio yendekithĩtie. Leadership of political parties should never be interfered with by the Speaker of the Senate. When a political party chooses to change leadership or to whip a member for any reason, it is none of the business of the Speaker
to interfere. Mogarũrũku-inĩ maya Azimio yendekithĩtie kũhagũra seneta wa Isiolo Fatuma Dulo ta mũhiũria mũcarica wa arĩa aingĩ, na ithenya rĩake rĩihũrio nĩ seneta wa Narok Ledama Olekina, nake seneta wa Nairobi Edwin Sifuna aihũrie ithenya rĩa Olekina ta mũnini wa mũhiũria mũcarica. Rĩu Raila agĩũkĩrĩra Kingi nĩ kũingĩria ũteti maũndũ matamũkonie. Azimio la Moja One Kenya Coalition, we decided because of reasons that we gave to change our leadership in both in the Senate and also in the National Assembly. This has not been effected up to today because I hear the Speaker is stubborn and is listening or says he's respecting a ruling by a tribunal. Ona gũtuĩka mwena wa Azimio bunge-inĩ ĩno nĩ etĩkĩrire kwamba gweterera mwerekera kuma kũrĩ kamĩtĩ ya gũteithania ndũgamano ciama-inĩ thutha wa Fatuma Dulo kũregana na kũhagũrwo gwake. Raila rĩu nĩ agĩire kĩene bata wa gweterera mwerekera kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩno kuona bunge ndĩrĩ rungu rwa wathani ũngĩ. Speaker Kaparo made a ruling very clearly that Parliament cannot be injuncted in performing its duties. So I want to urge the Speaker to allow Azimio to effect the changes in leadership in the House. Rĩrĩ mĩatuka ũtongoria-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee thiĩte na mbere ya araramĩte. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ ahete mũkana arĩa makoretwo makĩenda kũharagania kĩama gĩkĩ, akiuga o maratongorio nĩ nda ciao. Ũndũ ũcio ũreciragia atĩ no kĩathake na kĩama kĩa Jubilee atĩ ũkĩeherie raini-inĩ harĩa kĩrĩ nĩ kwĩhenia ũrehenia, na nĩ wega maũndũ wendi no kũrio cio weherie caria gacĩra kangĩ ga kũgera ona kana tũrimũ tũngĩ twa kũhenia. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA nĩ wĩrĩga kwamũra Cleophas Malala ta mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ. Kĩoniri wakiuga gaka no gacĩra ga kũnina kĩama kĩa Jubilee na ho kũnina mũgambo wa mũingĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Malala wĩra wake nĩ kũrehe kura kuma Western na kuma Nyanza tondũ wĩra wa Mount Kenya nĩ mũthiru. Ithuĩ wa Mount Kenya na ithuĩ tũitirwo kĩama gitũ kĩa Jubilee tutigwo werũ-inĩ ta ciana cia Israeli. Ona gũkĩrĩ ũguo, Kioni no akinyĩrĩirie kũnyita mbaru Raila Odinga agĩkinyania gũtongoria mĩrũrũngano. Rĩrĩ mũkana wa thikũ 14 kũrĩ thirikari ũrainĩkĩrĩra ũmũthĩ. Thursday tũrĩ okuo na nĩtũkaheo mũthenya rũciũ nĩ njũĩ nĩtũkaheo kana rũciũ Raila Amolo Odinga, the party leader wa Azimio. The deadline is tomorrow midnight. So you will hear from us on Thursday. Aya tũgĩthiĩ na mbere kĩeha na ihoru nĩ cigũmĩire itũũra rĩa Zakayos na Ikuru ya irathĩro nĩ thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 41 kũragwo nĩ mũthuri wake na njĩra ya ũnyamũ. Kũrerĩkana Winnie Chepkirui athecangirwo na kahiũ nĩ mũthuri wake nginya gũkua kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ na agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde. Mũnene wa borithi kũrĩa mwena wa Ikuru ya irathĩro Martin Wasike augĩte atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na mĩhang'o ya gwethana na mũĩkũĩrwo ũyũ no ĩrathiĩ na mbere. Nĩkĩmako na kĩeha kĩrĩa kĩgũmĩire aikari itũũra rĩa Zakayos gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro thutha wa mũtumia ũmwe ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Winnie Chepkirui na ũrĩa nĩ mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 41 na nyina wa ciana 3 kũragwo na njĩra ya ũnyamũ nĩ mũthuri wake kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ. Kũringana na aikari itũũra rĩrĩ erĩ matirarĩ na ngucanio ona thengia wa gũkorwo mategũikarania kwa ihinda iraya. Gũikarĩte ũguo arabu haha auma na nguraro ta cia kahiũ. No rĩu ndinahota kuona wega tondũ nona mũndũ ũtangĩ expect ũkore ũguo situation ĩrĩa auma na ndauma na nguo ona ĩmwe nauma bedroom ya ciana akomete ũguo gĩtanda-inĩ kĩa ciana kĩu gĩa thĩ nĩkĩandĩka no nĩ gĩa thĩ agũkomete hau thĩ. Mahinda marĩa aranjĩraga njũke twaranĩri nake na tũkĩaranĩri nake na ngĩmwĩra agĩkorwo mũthuri nĩ arakũgia nĩ kaba wambe wehere hanini nĩgetha arikie marakara nĩgetha oke akuoe kũrĩ aciari nĩgetha mwaranĩrie maũndũ marĩa mothe mũragerera thĩinĩ wa mũciĩ wanyu. Na no gwekire agĩcoka agĩthiĩ rĩu ndinakĩmenya ũhoro mahinda marĩa aracokire na gũkũ mũciĩ. Rĩu ona ndacoka kũhũrĩrwo thimũ nderwo ndarĩ ho. Rĩu nĩ kũmaka makĩte. Amedungwa visu 7 kwa tumbo na cuts kukatokata kwa uso
ni kama 6 na hatujapata story mzuri kabisa, lakini walikuwa na mzee wake ambaye ametoroka, so tuna treat hiyo mzee kama first suspect ambaye tutatafuta ndio ahojiwe. Oho kurerikana thutha wa mundurume gutabania giko giki kia unyamu oire maguru na guthie kwi murata umwe wa mutumia wake na gutiga thimu ciao kou akiuga ni mahamurithitio ni mikora. Kuja akanipea simu 2 na vitu zake na ID ya mama, akaniambia nimshikie juu wamevamiwa, na yeye alikuwa amefunga kidore ni kama imekatwa. Nikamuuliza mumevamiwa mkitoka wapi? Akaniambia tukitoka Maunaro kukuchukua viazi. Alafu akaniambia sasa, nikamuuliza mumeripoti? Akaniambia tumeenda kuripoti. Mama ako wapi? Nimemwacha kwa station. Alafu sasa ndio akatoka akaenda. Nyingirire na andu acio anduthi meku mauma haha nja, ndamoria niki kari ki kurathi na mbere, no ndamenya ati tondu hari uria nderwo ndimutware thibitari ndaingira ni uria nyonire ndinahota gwika undu, nyumire tu ndaikarira nduthi ndathi ndoya my sister uria ukunetwo thimu tondu ekunetwo kwa niaba yakwa to ni ndananyona muthuri twathi twaripota. Ukiangalia nyumba vitu zimetupwa, kulikuwa na mwangano kutoka bedroom mpaka penye aliuawa kwa nyumba, inakaa kama nyumba ya watoto. Agikira ndeto ino mukode munene wa borithi na Ikuru ya Irathiro Martin Wekesa augite uthuthuria no urathie na mbere ni mambiriirie mihango ya gwithana na mwikuirwa uyu. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nakuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Riboti yake ha muno makiria na ya magigi. Kiama kia arutani a thukuru cia secondary gia KUPPET riu kirenda kamiti iria ikoretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ya githomo gubunjwo na handu-ini ha kamiti no kugie na giikaro gatagati ka anyiti itemi na niguo gucaria mwerekera mukinyaniru wa githomo kia arutwo a junior secondary. KUPPET yugite ati itua riria rirega gukinyanirio ni kamiti ino ria arutwo aya guthie na mbere na guthomera thukuru-ini cia muthingi ricungiriirie githagathago kinene na gutikoretwo na githomo o giothe kirathie na mbere. Kamiti iria ikoretwo igithurima mogaruruku sekta-ini ya githomo niyo ibatie gukuithio murigo wa mathina maria magumeire arutwo a junior secondary. Right time, Your Excellency. O ni kuringana na kiama kia arutani a thukuru cia secondary KUPPET gikiuga kamiti ino ndiatabanirie uthuthuria kiumbe mbere ya gukinyaniria itua ria arutwo a junior secondary guthie na mbere guthomera thukuru-ini cia muthingi mathina maria meyumiritie riu makirema kuhithika. It is this presidential working party which has led the country into this direction. So they were brought in to provide a solution, and they have created more trouble and confusion than what they were supposed to solve. Makosa tulifanya ni kwamba ile presidential task force ambayo ilitengenezwa haikutumia ujasiri wa kielimu kuamua kwamba junior secondary school wawe katika sekondari ama wawe katika primary. Walipiga kura ya maoni na maoni mengi yakapendelea kwamba hao wanafunzi waende katika shule za msingi. KUPPET riu irenda kamiti ino na iritanyitwo kuneana mendekithia ma muthia kuri mutongoria wa bururi muthia-ini wa mweri uyu iteanirio na giikaro kia naihenya gatagati ka anyiti itemi sekta-ini ino kuhariririo niguo kuheana mwerekera mukinyaniru wa uria mathomo ma junior secondary megutwarithio na mbere. Let that presidential working party abandon that task. Let it be recalled, but let us have a conversation which will yield results. Because that party, it comprised of majority of those who are not in touch with education, practical education as it is. Ihinda-ini riu makiuga kuona thirikari ya hau kabere ni yakite irathi thukuru-ini cia secondary mehariri-ini ma junior secondary. Thirikari riu ibatie gutacukia ikinya guthamiria arutwo kuria kuri na arutani na miako ingi iria rabatarania gukinyaniria mathomo ma junior secondary. In those sub-county schools, there at least exists a secondary school classroom which has already been built. There's a laboratory which is key to lay the foundation for
pathways which are going there. They also have a play field. Kama itakuwa ni ngumu sana kuwaleta hawa wanafunzi katika sekondari, itabidi wenda tuseme walimu wa sekondari wenda watapewa mabarua fulani na malipo fulani, waende waanze kufundisha wale watoto, sababu ile tafash kubwa ambayo tunayo ni kwamba hakuna walimu wa kufundisha wale. Maya mokite riri gukoretwo na mateta ma thukuru gukorwo itamukirite kigina kia mahuthiro ma aruto, mafuku na arutani a kuigana. Mambo vile yaliyoko saa hizi ni kwamba tutahitaji miaka 4 ndio wale walimu waweze kuajiriwa. Na watoto watakuwa wanafanya nini katika madarasa? Watakuwa wanaharibu wakati wao. Hadini Kameme TV, jitagwo Ngina wa Wadiro. Wira wa Kameme TV hau niho tugukorwo tugeithiraniria mohoro matura-ini. Gikeno giakwa ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ mohoro mangi no na ciehanda thaa 3 mugukorwo na mware wa Chege no kwa ndagika ino thie na mbere na gukenerera tabarĩra iria cikurumirira. Njitagwo Gicimo tuma na wagaki wa ine mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning.